Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo rĩ, kumanagia na gũkorwo na ciũngano cia arũme rĩ, nĩ kũronania atĩ arũme nĩ maragerera moritũ maingĩ mũno. Makauga nĩ maraga mbia, gũgakorwo atĩ financial burden ya mũciĩ nĩ nditũ mũno, nĩ nenehire mũno, to marauga gĩthomo kĩna goro, mũtũrĩre wĩna goro, uchumi nĩ ũthũkĩte, magakiuga nĩ magomeirwo mũno nĩ maũndũ mau. Ũgakora amwe nĩ marauga atĩ nginya ũhoro wa alcoholism na ũhoro wa kũgucia thigara, ũhoro ũcio nĩ ũgomeire arũme, ũhoro wa chronic diseases, mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo, ũcio naguo nĩ ũgomeire arũme, na kwaga kũheo right yao thĩinĩ wa bedroom, makauga atĩ onakuo kũu nĩ maragĩrwo nĩ maragwo mũno meta arũme. Na irio cia nda, kũheo irio cia nda, balanced diet, atĩ akĩinũka mũciĩ oka etie irio akoria ũtigire kĩ gũkũ, nĩkĩ ũtigire nĩgetha gĩa kũrugĩrwo, akorwo ũtigire rĩera rĩu nĩrĩo ũgũkoma ũrĩte, ũgakĩona mũndũrũme ũcio ararara nginya atarĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkũrongoreria kaũndũ kamwe, hihi kangĩkuo no hũthũ no nĩ ũndũ mũritũ. Arũme kwaga gũtĩo thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ ciana, kwagĩrwo gĩtĩo nĩ ciana, na mũtumia kwaga gwathĩkĩrwo nĩ mũtumia wake na nginya ciana ciake. Tũgakĩũria ũhoro ũyũ rĩ ũraneneha nĩkĩ, na ũhoro ũyũ ũrarehwo nĩ maũndũ matariĩ atĩa. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio twĩna Gabriel Maina nĩ mũtarani, tũrĩ na Helen Njoki wa Wainaina nake nĩ mwarimũ na no mũtarani, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Maũndũ maya tũrarĩrĩria nĩ mũmaiguĩte? Arũme nĩ maragerera maũndũ maya? Aya, rekei tũkĩambĩrĩrie ndereti itũ tondũ mandũ mekuo. Na ngwenda kwambĩrĩria na ũhoro ũyũ, moritũ marĩa arũme maragerera. Arũme nĩ marasuffer in silence thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Nyambĩrĩrie nawe Gabriel Maina. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, Njeri, na athuri nĩ maragerera maica-inĩ maritũ mũno, na athuri mathiaga na stages kuma hĩndĩ ĩrĩa ahikania, kuma mĩaka 20 harĩa akĩhikanĩria nginya mĩaka 32. Kuma mĩaka 32, both men and women, nĩguo tũingĩraga stage ya twĩtaga midlife crisis, ĩrĩa ĩthiaga nginya kĩndũ mĩaka 45. Now from 50 years, athuri aingĩ nĩ maingĩraga stage nditũ mũno, tondũ atumia mahanaga tarĩ manjĩrĩria mĩtũrĩre yao, na mĩtũrĩre ya atumia kumanagia nĩ yagĩraga mũno, tondũ angĩkorwo agĩire mwana na mĩaka 20 hau ũguo, ciana ciake nĩ cigimarire, nĩ cirathũkũma rĩu. Na rĩngĩ na rĩngĩ athuri nao manjĩrĩria rĩu hĩndĩ ĩyo 50 to 50 to 60 years, athuri acio manjagĩrĩria kũgĩa na mũtũrĩre mũritũ mũno wa isolation, na magakorwo makĩhana ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, bond ya mũtumia na ciana ndũngĩhota kũmĩ dispute, tondũ all the way kuma mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ohire nda, hĩndĩ ĩrĩa agĩa mwana, ongithia mwana, aikara hakuhĩ na mwana, na rĩngĩ na rĩngĩ mũthuri maica marĩa araikara arũme, I'm sorry kuga, athuri nĩo mathondekete thĩna ũrĩa athuri o ene maragerera, tondũ kana nĩ athuri a ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ kana nĩ athuri a Ũkristiano, very rarely maikaraga thĩ makaria maũndũ marĩa maragerera nĩgetha macarie possible solution, possible, to to mũhaka, tondũ thĩinĩ wa mĩciĩ, Njeri, no nyende kuga ũũ, mũciĩ gũtirĩ constitution bũrũri-inĩ kana thĩinĩ wa thĩ kana na gũkũ gwitũ Kenya kana kũ kana kũ, gũtirĩ katiba ĩrĩa yugaga mũciĩ wagĩrĩirwo gũikara ũũ kana ũũ kana ũũ kana ũũ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe introduction ĩyo. Njũke kũrĩ mũtarani witũ Helen Njoki. Harĩ kaũndũ kagwetwo nĩ Gabriel Maina, arauga atĩ maũndũ mamwe maya marakora arũme rĩ, nĩo marereherera thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Nĩ twarie ũhoro wa ciana gwathĩka na atumia gwathĩkĩra athuri ao. Thengio mũno, Njeri. Ngwĩciria ndĩrarĩ haha studio rĩngĩ ngiuga airĩtu mateithie athuri mahika, no ndathiĩ na kũu ndĩracemania na ũhoro na nĩkuo ndacoka gũkũ. Airĩtu maranjĩrire atĩrĩrĩ, arĩa mahikĩte kana atumia arĩa mahikĩte maranjĩrire, aya athuri ndũkamatetere rĩngĩ, tondũ kĩ mũthuri ũyũ rĩ, ngĩmũkuĩra mwana mĩeri 9, ngĩmuongithĩria, ngĩmũtwarĩra cukuru, gwakinya gwĩtanwo nĩ mwarimũ ndegũthiĩ. Wathiĩ mũcemanio wa aciari 1,000, athuri nĩ aigana? 10. Athuri nĩ 10, ona nĩ ta gũtarĩ athuri. Gũgakinya handũ atĩrĩrĩ, nginya gũthiaga ũkĩyũria, ĩ mwana ũyũ ke wakwa ndĩ nyiki. Ũgakĩũmĩrĩria, ũgakĩmũrera, ũgakĩmũheaga mataro nginya marĩa ũtoĩ, tondũ ndiũĩ gũtara mwanake atĩa, tondũ ndũkĩrĩ watuĩka mwanake. Nĩkĩo ũraigua magĩtwo mother's boy. Ĩtondũ niĩ ndakĩmũtarire ta mami, niĩ itakĩũĩ ũndũ ũngĩ. Na reke ndĩmwĩre kĩrĩa gĩtũthũkĩtie hakiri, atĩ kĩrĩa gĩthũkĩtie atumia hakiri. Atĩ nginya makinya gũthiĩ kũrua, mũthuri ũyũ agagũtũma thiĩ ũkorie mwana mararuĩra kũ. Werĩ waruĩte nĩgetha ũkũririe mwana irua. O no kũria ũmenye ũkũrutia ha. Na tondũ mũndũ aruga irio nĩ acamaga rĩ, auma rĩ, nĩ ũgũka ũmũrie nĩ ũrekirwo atĩa? Wĩ mũtumia? Ũkũmenya gũthiaga atĩa? Gwakinya hau mũthuri akĩaga gwĩcarĩria bonga point ciake kwĩ mwana. Tondũ niĩ ciakwa enda no ndĩrongerera, ngĩongithia no ndĩrongerera, ngĩtwara cukuru, ngĩũkĩria rũcinĩ. Mũthuri harĩa agĩrĩirwo nĩ kuoera, akaga kuoya mwana na kũmũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ndĩronire thikũ ici ĩ, atĩ athuri nĩgetha moneke nĩ mendete ciana rĩ, marakua kana. Ũkona mwanake athiĩte akuĩte kana, reke ngwĩre, kana kau kaiguaga ta kaigĩrĩirwo mbaũ-inĩ. Gĩthũri kĩa mũndũrũme nĩ ta mbaũ. Kaiguaga tarĩ mĩigua gaikarĩire, karigagwo nĩ kĩ gĩkĩ ndokire thĩ gwĩka atĩa. Ndũkue mwana waku, we ũkĩrĩa kĩndũ soft gĩa kũigĩrĩra mwana. Kwoguo rĩ, athuri nĩ macoke, nĩ matige kũruta wĩra ũtarĩ wao wa kuoya ciana makĩreraga, nĩ marute wĩra wao. Thengio mũno njoke kũreganĩra twĩna thĩinĩ wa studio. Ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa gwathĩka kwa atumia na ciana, gwathĩkĩra mũthuri ũyũ wa mũciĩ ũyũ. Nĩkĩ kĩratũma wathĩki wage harĩ ciana? Nyambĩrĩria na Gen Z. Harĩ njĩtagwo Wangari kuma Nyandarua. Na nguga atĩrĩrĩ, ciana thikũ ici na mũno mũno Gen Z tũraga kwathĩkĩra aciari tondũ tũrageria kũrora how do our parents lead, aciari aitũ mahana atĩa. Okorwo baba wanyu ekũu ũtukũ agĩũka e mũrebi rĩ, o mwana e mũnini rĩ, akuona oh, kana no tũbatiĩ kũrerwo. Aya mũirĩtu ona mamu wao akĩnegenia ithe kana ndĩrĩa oka ũtukũ, mũirĩtu agũkũra akĩmenyaga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo ũbatiĩ kwarĩria mwanake. Koguo rĩ, ona tũkiugaga atĩ nĩ tũraga kwathĩkĩra aciari rĩ, aciari maratuonia atĩa, mĩciĩ-inĩ tũraikara atĩa. Yeah. Reke twambe tũtithie hanini tondũ atumia nĩ metagia athuri magathiĩ kwĩganithia kũrĩ ciana, koguo nĩ tũgũcokereria ndereti itũ nĩgetha tũmenye kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ wĩha kĩha thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Thĩinĩ wa social media page itũ nĩ Inoro TV, Citizen TV, yakwa nĩ Njeri wa Kamau, reke twaranĩrie official. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, tũma ndũmĩrĩri nĩ ĩgũtũkinyĩra nginya thĩinĩ wa WhatsApp. Ũngĩthiĩ hau ũguo thĩinĩ wa page ya reke twaranĩrie official nĩ ũkũhota gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ ya WhatsApp na nĩ ũkũhota kũgĩa na ũteithio ũrĩa ũngĩenda. Onakorwo nĩ kaũndũ ũrenda twarĩrĩrie thĩinĩ wa studio, tũma ndũmĩrĩri nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ tũgoka kwarĩrĩria. Rekei tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Gabriel Maina, na njĩra nguhĩ ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, harĩ kaũndũ ndagweta na ngũgweta maũndũ matatũ. Atumia nĩ mareganithia, mũndũ agatũra aheagwo mbeca nĩ mũthuri wake, agokaga kwĩganithia. Ndĩrarĩ handũ athuri makiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, we gwake ndangĩinũka mbere ya thaa 3, arenda gũkora hĩndĩ ĩrĩa nyũmba yahorera, tondũ ndarenda gũtinda makĩnegenania ũhoro wa remote, ciana nĩ irenda kuona na we arenda kuona news. Haya, arenda gũthiĩ akĩnungaga ta mũthuri e akunde one for the road, tondũ arenda gũthiĩ meciria mahoreire, ũgakĩrigwo nĩkĩ gĩkĩ kĩramwagithia thayũ. Ũndũ wa gatatũ ngwenda kũgweta nĩ rĩrĩ, arũme magaga kwĩra ciana, nĩ na mbeca icio mũrona maitũ gwakĩgũra nguo nacio, nĩ niĩ ndĩrarutire, tiwe ũrarutire, nĩgetha onake ethere bonga points. Athuri thĩna ũrĩa twĩnaguo, ingĩenda kuga we wĩ mũtumia wĩna rũrũ nene mũno na ya bata ya gũkorwo wĩ gatagatĩ ka mũthuri waku na mũtumia wao na ciana ciaku, nĩgetha rĩrĩ wona woka wetĩkĩra gũikara haha, mũthuri mwĩcirĩrie wake wĩra ũrĩa arutaga, wahota kuga atĩrĩrĩ, mũthuri nĩwe kĩgũta. No rĩrĩ, agũtarire rĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwahikanagia rĩ, arĩ kĩgũta kweri, we wahikĩire kĩgũta. Brain ya ũrĩa athuri twĩciragia nĩ different mũno na atumia. Number one, haha nĩ njũĩ no harĩ ũka andũ arĩa ohĩgĩrĩru mũno na meciria. No twĩragwo mũndũrũme hakiri ciake cia gwĩciria eciragia na mwena ũmwe, ũrĩa itekũrika kana nĩ right kana nĩ left, no nĩ njũĩ no tũrĩgĩa na mũru, nĩ ndĩtuĩria ũhoro ũcio makĩria. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we wĩ mũtumia tondũ nĩ ũreciria simultaneous rĩrĩ, ĩgakũhe hinya wa gũkorwo wĩ intelligent na gwĩciria na ihenya na kũreason na ihenya. Ũguo rĩ, noguo ũrĩaria na ihenya. Ũguo waga kwĩ contain na kũgĩa na self management yaku we wĩ mũtumia, nĩ ũgũthiĩ overspeed mũthuri waku, na overspeed mũthuri waku akire. Akira anjie rĩu gũkũ-analyze. Na anjia gũkũ-analyze, anjĩrĩrie kuona you are not the right person for me. Koguo rĩu mũthuri ũcio no age kũ break family, no a withdraw rĩu ningĩ mũtũrĩre-inĩ. Na withdraw, mũthuri ũtaranyua njohi, mũthuri ũtaratukagĩrĩrwo, anjĩrĩrie gwĩka atĩa? Gũtukĩrĩrwo. Anjia kũ withdraw mũtũrĩre-inĩ rĩ, we mũtumia ningĩ ũgathamia ningĩ mũno kanua. Gũkũ ndwaragia, gũkũ ndwekaga, gũkũ ndwekaga. No we, he ndagĩtarĩ ũmwe wĩtagwo Dr. Muraya, atwĩrire thĩna wa brain na mũno makĩria arũme, he tũ openings ĩhingaga. Ĩthiĩ ĩgĩkaga atĩa? Ĩgĩcataga down. Koguo we wĩ mũtumia menya kana watũmire mũthuri wakwa shut down, rĩu no ngĩanĩrĩra waria atĩa, mũrĩmo ũrĩa maigue ndaraigua. Ũhoro ũcio nĩ wekire atĩa? Nĩ wathirire. Na as a result, mũciĩ ũcio wanyu wanjagia gwĩka atĩa? Gũsink. Na wanjia gũsink, ũrĩona mũthuri waku tarĩ kĩrimũ, na wona wamũtua kĩrimũ rĩ, we wĩ mũtumia wao? Wa kĩrimũ. Thengiũ mũno. Tũthiĩ harĩ we Helen Njoki njuge atumia nĩ tuorotwo, koguo respond ũrĩa atumia nĩ atĩa atumia mareka nĩgetha macũngĩrĩrie ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ matirathĩka thĩinĩ wa ihiko ciao na magatũma nginya ona ciana citigathĩke. Thengiũ mũno Njeri. Ngwĩciria mũtumia akĩhika ahikaga e mwathĩki, na nĩkĩo ahikagio. Mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩciria atigire gwathĩka eka atĩa, tondũ we rĩ, ndũngĩhikia mũndũ mũremi. Wahikirie mũndũ mwathĩki, no nĩ akinya handũ nĩ ambĩrĩria kũrema. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Kũrĩ maũndũ onire magĩtũma nĩ ekũrema, na ti kũrema akĩendaga. Angĩgĩkorwo no niĩ ndĩgĩka maũndũ mothe rĩ, nyongithie, thiĩ mũgũnda, thiĩ ngatahe maĩ, thiĩ ngarĩme, thiĩ ngeke atĩa rĩ, ndĩrona ta irio ciaku hwainĩ irĩruganio. Ndũrĩrĩa machakura hwainĩ, ũngĩndeithirie wĩra ũmwe nĩgetha rĩrĩ niĩ ngĩhote kũharĩrĩria kĩ irio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, athuri tondũ nĩ mũĩ biũ biũ nĩ harĩ kaũndũ gatigarĩrĩire rĩ, ĩtĩkĩrai mwahikia mũtumia mwaranagĩrie. Tiga gwĩkaga maũndũ maku magũtha ihiga ũgacoka mũciĩ ũgakiraki. Ngũragie nĩkĩ ndũraria, karĩ kĩ kũrathire wĩra-inĩ? Gũtirĩ. Tondũ kĩ wathire ũkĩgũra mburoti maguta maguta na nĩ rĩera. Nĩ wanjĩrire. Na tondũ ithuĩ nĩtũhetwo hakiri wĩngĩ na nĩ ũĩ rĩ, ndũke ũnjĩre ngwĩre maguta maguta ĩ nĩ amarendia. Nĩ ũmoĩ wega. Ĩ tondũ nĩ wamenya ndiũ ndĩ hakiri nyingĩ gũgũkĩra kũringana na mũmbĩre witũ, tiguo? Ũkaũnjũrie. Na nĩkĩo ũrona mũtumia arakũra akinya handũ akebatithia, akeĩta I am married but single. Uo nĩ mũĩ. I am married but single. Mwĩ nyũmba ĩyo na mũndũ gũtirĩ kĩndũ mũbangaga, gũtirĩ ũndũ mwĩranaga. Ũhoro wa ciana kwaga gwathĩkĩra ithe, ciana ciathĩkagĩra ithe hĩndĩ ĩrĩa niĩ ingĩmakunya me ciana nini. Mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya ciana ici nĩ ciakũra, ĩ rĩu reke thondeke bond itũ nao, reke ndige gweterera nyina bridge. Niĩ nĩ ndabridgire harĩa harĩ hakwa, no mambĩrĩria gũtuĩka teenage niĩ ndingĩ bridge rĩngĩ. We nĩ ũke hau akuone wĩ responsible, wĩ maũndũ ũreka, akuoe. Niĩ ithuĩ tithuĩ tũrarehe ũremi, athuri nĩ inyuĩ mũrarehe ũremi. Na kũ withdraw gwa thuri Njeri witũ reke ngwĩre, tondũ nĩ ndĩrathire na kũu na ndĩrahũrirwo mbara nene mũno. Ũyũ ũraugire tũrehe, ũraugire tũrehe, atĩ athuri kũ withdraw rĩ, mati withdrawaga tondũ matirĩ. Mũthuri no withdraw nĩ maũndũ merĩ, angĩgĩa mbia mũno no akweherere, ĩyo nĩ withdraw, ĩtiguo? Atue we rĩ, ndũĩ gwĩthamba, ndũrĩ figure 8 na hĩa hĩe. Na thiĩ. Ĩyo nĩ withdrawal. Oka nyũmba rĩ, nĩ ahũnie, nĩ tata hũnie. Nĩ ta arakuona, nĩ tata arakuona, nĩ tiguo? No a withdraw nĩ kwaga. Macio mothe no ma happen. Rĩu nĩ wega kwĩyũria a withdraw nĩkĩ tũtanaria ũhoro wake. Thengio mũno. Njoke kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũndũ na kaũndũ ehe. Harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Agnes Wambui kuma Kiambu, na nĩ gũcokia ndĩracokia ngatho nĩ gũkorwo gĩbindi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na njĩtĩkanĩrie na ũguo mũtarani waitũ aiga atĩ ĩno nĩ thukuru. Ona niĩ already nĩ nyambĩtie gũthoma na nĩ thomete. Ũrĩa ingĩenda kuongerera na ũrĩa ndakorwo ndaigua hau ndĩranyita atĩrĩrĩ, atĩ ciana nyingĩ nacio nĩ iremaga nĩ tondũ wa aciari kwaga kwaranĩria, kana ciana rĩrĩa irĩ canũka cione mami na baba matirathoma kuma from the same script. Ũguo mwana arĩegemeagĩra mwena wa nũ ũramũbĩva. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ciana ciamenya ũguo rĩ, rĩu nĩ irĩmenyaga nĩ hagĩa na ka loophole hau, na ũndũ ũcio nĩ ũgũcũngĩrĩria ciana gũkorwo cikĩremera aciari. Thank you. Thengio mũno. Rekei twambe tũthiĩ hanini, ndĩrona harĩ kaũndũ kwendaga kuongerera, nĩ ngũkũhe kanya twacokereria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria nĩ tũkũgwetete atĩ arũme nĩ maragerera moritũ maingĩ mũno, no tuoire ũndũ ũmwe tu twauga atĩ arũme nĩ maranegena nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩrwo thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ atumia ao na ciana ciao, na nĩ tũrerwo nĩ tuona kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ. Rĩu tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, tũgũkinyũkia makinya marĩkũ nĩgetha tũhonie ũndũ na tũnine ũhoro ũyũ thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩgetha mĩciĩ itũ ĩgĩe na ngwatanĩro njega. Rekei tũthiĩ na mbere na ndereti. Harĩ kaũndũ kwendete kũgweta? Harĩ rĩtwa njĩtagwo Kega kuma Kiambu Ndumberi, na mũno nĩ ũrakora ũhoro ũcio wa atumia kwaga gwathĩkĩra athuri mũno generation ĩno itũ. Niĩ ndirĩ Gen Z, ndĩ millennial, na nĩ ũkoraga tũgĩthiĩ kũhikania nĩ wahikagia mũndũ mũthomu mũgĩ na ena opinion ciake, na nĩ ũkoraga mũngĩaga kũiguithania harĩ opinion icio, na nginya na tũindo twake nĩ gũkwaga gwathĩkĩra. Thank you. Harĩtwa nĩ Tabitha Wairimu kuma Limuru, na niĩ nguga ndereti ĩno nĩ ya ũteithio mũno tondũ ndĩ young mother, koguo ngwaria ndĩ mũhiki mũnini thĩinĩ wa kĩhiko, na nguga nĩ tũrathoma nĩma ĩno nĩ cukuru na nĩ tũkũrera ciana citũ tũgĩ-strikaga a balance, nĩ tondũ nĩ twaigua ithuĩ no ithuĩ tũcũngagĩrĩria ciana citũ kwaga gwathĩkĩra aciari. Nĩ thengio. Thengio mũno. Nĩ twakĩmenya ndereti itũ ĩna ũguni mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhingĩre ndereti itũ nĩgetha tũcoke twaranĩrie na Helen Njoki. Njeri, nguga ũũ, athuri rekei tũtige gũthiĩ njaga. Athuri rekei tũ minimize ikeno. Joint-inĩ rĩ, joint ndũkainũka nakĩ? Nayo. Nĩkĩo nyonaga gũkũ kwa Inooro kũngenagĩria mũno tondũ nginya mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge rĩ, arehaga ũhoro wa ũthundũri, kana tiguo? Kana kwĩmenya. Nĩgetha we mũthuri ũkamenyaga atĩrĩrĩ, mĩhuko ndĩna igana, athuri na mĩhuko igana, mũbuto ũyũ wĩna mĩhuko igana, na ndĩna kĩgoti kĩna mĩhuko mĩingĩ, nĩgetha ũmenye mũhuko waku. Tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Jerry, psychologically after 60 years mũthuri anyitagwo nĩ kĩndũ, in fact kuma 55 anyitagwo nĩ kĩndũ psychologically twĩtaga fear of unknown. Na rĩu ya kũnyita, ũkũnyitwo nĩ anxiety. Ũrĩa nginya nĩ kũ-perform nginya mũciĩ waku ũiyũrwo nĩ guoya ũtaramenya kĩrĩa ũreka atĩa, ũretigĩra. No rĩu twĩ haha nĩgetha rĩrĩ ũmenye after 55 ciana ciaku nĩ ng'ima, magĩthiĩ he nyina rĩ, we nĩ ũramenya kĩrĩa wĩbangĩte. Na athuri tiga gũikara ũguo ũtarĩ na ũndũ ũreka atĩa, ũreka ũrĩkũrehagĩra ka income gaku we kĩ, gaku we mwene, atĩ wĩna ciringi, nĩ ũrarĩithia tũmbũri mũkĩra-inĩ wa barabara, nĩ ũreka tuĩka industrious. Na athuri tiga tũtige gwĩtigĩra, reke andũ aku matige gwĩka atĩa. Na finally mbĩtĩka ici ci thĩinĩ wa mĩciĩ ciratũma ciana ici twĩ nacio ciana citũ. We mũtumia wona waruma mũthuri, do you know what will happen? Mũrugu nĩ akarega kũhikania tondũ ndakenda kuonaga akĩrumwo ũrĩa baba wao arekagwo atĩa. We nawe wĩ mũthuri wona wahũra mũtumia, mũirĩtu waku nĩ akarega kũhika, kana ahika akoragwo hĩndĩ ciothe e armed, etereire ũgĩthiĩ mũgũthe ũguo. Na nĩkĩo mũrathiĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, and I'm sorry to say this, airĩtu aingĩ nĩkĩo me njera, ti tondũ nĩ mũragani, no tondũ atũrĩte onete nyina akĩhũrwo rĩ, rĩu aikaraga eharĩirie ta Russia na America ũguo eharĩirie rĩrĩa agathiĩ kũgũthwo nĩ mũthuri rĩ, no imana kahiũ nĩ gĩtũngũrũ gũtinangagia rĩ, kahiũ gatinduka kahutia mũndũrũme ũrĩa, ũkaigua mũirĩtu nĩ oragana, no ndoima na mũbango ũrĩkũ ũcio. Kwoguo rekei tũtuĩke sober na meciria maitũ, Na to seek counseling nigetha emotions citũ ũgatigaga kũhĩa kũhĩa hĩa kũhĩa hĩa kũhĩa hĩa ũtuĩke sober na ũhote kũhandwo maũndũ ma gwaku kĩ Mũciĩ. wega. Thank you mũno. So, Helen Njoki, tũhingĩre ndereti itũ. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa nguga rĩ, athuri mena wĩra mũritũ wa kũruta kuma harĩa wahikanĩria, ambĩrĩria gũthondeka maũndũ maku. Tũrĩ atarani tugaga atĩrĩrĩ, mũciĩ ũkoragwo na mĩathanĩre maita matatũ. Mwathani wa mbere nĩ mũthuri, mwahikania nĩwe ugaga, auga nĩ mũkũrĩa nĩ mũkũrĩa, auga mũtikũrĩa mũtikũrĩa. Wathani wa kerĩ nĩ wa mũtimia. Hau ũrauga mathagĩrwo mĩaka 50, mũtimia akiraga ũguo, nĩ aramenya rĩu gũkũ nĩ gũtirĩ ũndũ, rĩu gũkũ ũrĩa kũhana ciana nĩ ciana nĩ igimarire kĩ, ũcio wĩtagwo wathani wa mũtimia. Na kĩrĩa kĩratũma athuri makue rĩ, we agĩathana tiwe warugaga, we agĩathana tiwe waraga ũrĩrĩ, na tiwe wahuraga nguo. Mũtimia oka gwathana nĩwe ũraruga, koguo auga ndũkũrĩa ndũkũrĩa, nĩwe waraga ũrĩrĩ, koguo ndũkwarĩrwo ndũgwĩka atĩa, nĩwe wĩkaga maũndũ mothe. Koguo we rĩ wĩ tha-inĩ ciake, no kĩrĩa angĩenda gũkũhe. Ũguo ngĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na wathani wa gatatũ nĩgetha ndigathiĩ na thirĩ nĩ wa ciana. Ciana ũrĩa ciathirwo nĩ ithe, ũrĩa ciathirwo nyina, no gwĩka matheri. Koguo ciana cirĩkũroraga na ngũ ĩrĩa wa mathire, okorwo nĩ wamaharacaga deliberately, wacha ile ya kutrain deliberately, nĩ magakũharass. Ngwenda kwĩra athuri atĩrĩrĩ, o mbere ũkĩambĩrĩria mũciĩ, ambĩrĩria mũtũrĩre waku ũtarĩ na kiburi. Ũririkane after young age nĩ ũgeka atĩa, nĩ ũgakũra, na wakũra maũndũ matigakorwo me mega. Ciana ciothe irĩthiaga riko na nyina, makahinga kamũrango, ũgatigwo kũu, TV ciothe, channel ciothe na remote ciothe nĩwe wĩnacio, gũtirĩ mwana ũkoragwo nake hau. Mwĩcarĩriei bonga points athuri. Niĩ ciakwa ndĩ nacio na itingiuma, cia mami ciĩho itingiuma. We mũthuri nĩ wĩcarĩirie bonga points nĩgetha ciana ici ciũke harĩwe. Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, athuri aya mathiaga rĩngĩ magathiĩ wiki wĩra, mweri wĩra, oka rĩ, mũndũ ũcio oka ona ndarĩ na cuguri cia mũciĩ, arĩũkaga akauga ndathiĩ kuona athuri, ndathiĩ kuona athuri, ĩgathira wiki agathiĩ, rũgiri nĩ rwagũire, ndanatigathondeka ciana ici ona ndanaciona. Gacagaca-inĩ kau rĩ, to ũrĩgĩta mũndũ oke athondeke rũgiri, ĩtiguo? Nĩ ngũkĩrĩkia hau. Rĩu rĩ, athuri nĩ mebange na nĩ tũmendete na tũtingĩenda makue, na nĩ marakua mũno. Athuri mũtigakue, mwĩbangei na mwĩbange nĩ ũndũ wa maica marĩa magoka. Mũthuri ũtarĩ mbeca nĩ ta ngui ĩtarĩ magego. Thank you mũno. Thank you mũno Helen Njoki na Gabriel Maina na genera tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩhoka no wathoma kaũndũ, na he kaũndũ ngwenda kũgweta o haha oro rĩu tũtanahinga ndereti, njuge atĩ nĩ kũrĩ itoi, tondũ ngũciĩta itoi, cirathiĩ na kũu ũguo thĩinĩ wa social media kana ona kũu ũguo nja makiugaga atĩ wenda gũka tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya Reke Twaranĩrie, wĩikarĩre gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũtarani kana gĩkĩ kĩa ageni arĩa twĩnao studio, atĩ no mũhaka ũrute mbia. Ithuĩ tũtirĩhanagia, na icio nĩ itoi. Ũcio nĩ wĩra mũru mararuta. Wangĩkorwo nĩ ũrenda gũikarania na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa studio, harĩ kaũndũ ũrenda kwaranĩria na ithuĩ, tũkinyĩre kũgerera social media icio tũrakwĩra, kana ũhũre thimũ moja kwa moja gũkũ kwa Royal Media Services, uge atĩ nĩ ũrenda gũka kwaranĩria na ithuĩ. No kũruta mbia nĩgetha ũke tabarĩra-inĩ ya Reke Twaranĩrie, mau nĩ maheni. Ndũkanengere mũndũ mbeca ciaku, ona ndururu tũtirĩhanagia. Na njokere o rĩngĩ, gũka kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Reke Twaranĩrie, tũtirĩhanagia na gũtirĩ kĩndũ mũndũ akoragwo arĩhĩte. Na mũndũ ũreĩtania naniĩ kana na tabarĩra ĩno agĩgwĩtia mbeca, niĩ ndimũĩ, ndamũkana thaa ici mũthenya mũkĩnyonaga ndimũĩ. Reke tũhingĩre ndereti itũ hau, njuge njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie.